Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩrĩa rwĩmbo sawa sawa na icio cia andũ aya mahotaga kũrũgarũga. No niĩ na wakiri Gathirũngũ ihenya ritũ no kwengea pole pole na kwaria maũndũ megiĩ bũrũri, no nĩ tũgũcoka tũkĩringithie rwĩmbo kũrĩ DJ MacD. Ũhoro waku, my brother? Gũtirĩ na ũru. Nĩ gũkĩra rũcinĩ rũrũ rwa Friday tũgĩkenete tondũ nĩ ũrakĩigua Kiambu gwitũ no ĩragĩthiĩ wega. Ndaigua mũrerwo Kiambu mwĩna kĩambĩrĩria kĩerũ. Ti kĩambĩrĩria kĩerũ, no ningĩ hihi thogothogo irarĩ ho hihi no inyihanyihe. Na nĩ andũ aingĩ mũno magĩtinda kuma ira, ona ira ndĩrarĩ gũkũ, tũgĩkĩra andũ ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ. Na nĩ andũ aingĩ mũno kũndũ guothe, ta rĩu mũrataguo Gatonye, wa Gatonye e Ruiru, na andũ magũtwetereire kũu nĩgetha rendio-inĩ tũkĩmere ũrĩa Kiambu tũkũmĩiga. Ĩĩ. Na ira kũrarĩ na mũbango wa kwĩhĩtithia deputy governor. Kaĩ kĩrainire atĩa, mũndũ wa Ngai? Jaji nĩ araregire gũka na arakĩruta statement ũrakĩmĩonire, na thĩinĩ wa maũndũ mau ũguo nĩ interpretation ya sheria ĩrarehe thogothogo hanini. No hihi tondũ nĩ gwĩkĩrirwo Kenya Gazette, jaji araugire nĩ ekwenda gwĩkĩrwo ka committee, na committee ĩyo ĩkĩre resolution, na resolution ĩyo ĩtuĩke gazetted, nĩgetha agĩke swearing in, na ĩragĩkwo ira. Koguo hihi thaa 4 hihi nĩ egũgĩũka. Ĩĩ. Na ndũnona ta kwĩhĩtithio kũu kwa kana mũbango ũcio wa kwĩhĩtithia Nyoro ta ũraguthũrĩtwo na ihenya, to ũrendaga ũkorwo ũgĩkĩka mbere ya igoti rĩrutĩte Waititu atanarĩkania na igoti, although aragĩcokire arerwo tũtirarũgamia kĩndũ, we twenderee na mbere na cira? Ũrĩa gũthiaga nĩ sheria ĩ interpretation nyingĩ mũno, na ũrĩa ndakwĩrire haha ũguo, niĩ ndathomire ngĩka masters, ndathomire ũhoro wa impeachment Rĩu nĩ cia ndeto ĩyo governor. Ndĩrenda kũmenya marĩa wathomire ma impeachment. Cia governor. Wa mbere, kũrĩ interpretation igĩrĩ iroka. Ũngĩehera governor na impeachment kana ũkue, deputy, constitution yugĩte deputy atuĩka president, kĩrĩa, governor immediately shall, ona ĩhũthĩrĩte rĩtwa shall. Shall. Na ĩgũthiĩ ũguo rĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno marauga atĩrĩrĩ, nĩ kuga atĩ we ehera, kwĩhĩtithio nĩ process, nĩ formality, no we already wĩ wĩ governor. Governor. Na ona nĩ marathiĩ 1923, rĩmwe president wa America agĩkua, deputy arĩ na kũu macagi-inĩ, deputy president, mametaga vice president, arĩ na kũu macagi-inĩ, etire ithe mũkũrũ biũ, no ithe ũtonaga, akĩmwĩhĩtithia gwake. Ũrĩa makarauga rĩ, marauga we wĩ governor tondũ constitution yugĩte we ũgũtuĩka governor immediately. Process ici ingĩ rĩ, nĩ parliament yathondekire sheria kũ actualize constitution, ĩkauga maũndũ marĩa yugĩte. Problem ya maũndũ maya maraumĩra nĩ gũkorwo atĩ hera kuna tondũ the act ĩyo yenyewe yugĩte deputy, ũhoro wa governor kana deputy wake elect arĩa mathurwo. Mathurwo. Mathurwo rĩ, nĩ makora magavana mangĩ, tondũ hararĩ gavana na nĩ harakĩrĩ thirikari. Gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, handũ ha tũke tũkore gavana ũrĩa wĩkuo na haro, ta rĩu Kiambu nĩ ũririkanaga haro ĩrĩa yarĩ kuo between governor elect na governor, kũndũ gwakoragwo thogothogo biũ. Korwo gũtiarĩ sheria ta ĩno, ũmenye rũcinĩ rũrũ rũngĩ Honorable Waititu angĩathire obici, angĩkorwo nĩ anjĩtie kũhingũra mabara atarĩ athurwo, aneo Jubilee, ticket ya Jubilee, ta hũra mbica rũcinĩ rũrĩa athurwo atangathwo angĩka atĩa? Nĩkĩo ĩno yokire. Rĩu ĩ thĩna wa Senate na maũndũ maya mokagĩra mathĩna maya mokaga sheria tondũ ndĩrĩ sheria ndĩrĩ ti situation ya maũndũ mothe ĩroraga ũrĩa mokaga, noguo mathiaga magĩkaga atĩa, magĩcenjagio, tondũ ta rĩu ona korwo no ũririkane rĩ, sheria yacenjirio tondũ he rĩmwe deputy governor wa Machakos endaga kũ impeachwo, no yarorwo sheria ya impeachment yaugĩte ũhoro wa ũ wa governor. Rĩu no mũhaka macenjio, ĩgacenjio. Ona ĩno ta rĩu ĩno ya impeachment ndĩarĩ ho, nĩ gũka yokire tondũ yatigĩtwo ma standing orders ma Ma county assemblies, ĩgacoka makarora ũrĩa president gũthiaga. Rĩu rĩ, ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ sheria ĩrĩa ĩho thaa ici ĩrauga ũhoro wa governor elect, ũrĩa wathurwo, wathurwo kuma kũrĩa kũrĩ mũingĩ. Rĩu rĩ, gakomiti gagakorwo keho 30 days before election, gatongoretio nĩ county secretary, ona governor ũrĩa ũgũthurwo akarehe andũ ake athurwo. Thĩinĩ wa 30 days magakorwo magĩikara thĩ mbere biũ, magetia information ya ya kĩrĩa ya assets na liabilities na accounts na employees othe a county. Nĩ handing over ĩrĩa wonaga principal ma cukuru magĩka handing over. Gakomiti gaka rĩ, 30 days rĩ, to andũ a thirikari ya county, nginya national NIS ĩ hau, county commission ĩho, andũ aya angĩ metagwo nginya borithi, national service, nĩgetha nginya governor elect athurwo ũguo, immediately mageka ũrĩa makamũhe security, na makageria, ona nĩ merĩtwo makageria kũnyitithania ngurubu ya governor mũthure na ũyũ ũtarĩ mũthure. Maikara thĩ nĩ ũguo makagĩa na kahinda thikũ, na thikũ ĩyo nĩ rĩrĩa makauga nĩ ĩrĩtwo, nĩ rĩ ĩkerwo Thursday, ume thikũ 10, na Thursday ĩrĩa ĩgũcoka thikũ 10 ciathira, na ĩkerwo ĩkĩrwo ngathĩti-inĩ, Kenya Gazette. In fact ĩrĩtwo Kenya Gazette na County Gazette, no thikũ ici gũtirĩ, itirĩ irathondekwo. Rĩu process ĩyo ĩrĩtwo wega, nginya mathaa nĩ thaa 4 nginya thaa 8, indo iria ikũneanwo, gavana ũrĩa ũrathurĩ ũtanathurwo angĩrega gũka gũgũthiĩ atĩa. Ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩ ĩyo nĩ very express, no yakinya rĩu deputy president, governor kuoya gĩtĩ, ĩgakoma yugĩte atĩ with necessary modification. Modification nĩ ukarabati. Yani tondũ rĩu ĩno ndĩarĩtie exactly ũhoro wa mũndũ ũyũ. Rĩu ĩ modification hau nĩho ĩrokera thĩna kũrĩ rĩu acio marauga atĩrĩrĩ, gaka nĩ gaceria, constitution yugĩte shall, koguo ũyũ nĩ mũndũ automatically Already nĩ atuĩkĩte agĩrĩire governor. kwĩta governor. Na gaceria gaka ona kanjia kũrehe maũndũ mangĩ gatingĩcindana na watho ũrĩa wĩ gatiba-inĩ. Kagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩa. Koguo rĩ, tũraroraga situation ta rĩu nĩ tuge chief judge, chief justice, ta ũrĩa ũrona kwĩna haro na executive. Firstly, ta nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ arege kũneana jaji, na kwĩrĩtwo jaji no mũhaka eke atĩa, acũe governor elect, nĩ arega kũrehe jaji. Haya, kana secondly, Kenya Gazette ti county, ti ya county, nĩ ya national government. National na Kenya Gazette maũndũ nĩ maikaraga ona mĩeri. Ithuĩ nĩ tũĩ, twĩ mawakiri, nĩ tũĩ atĩ no ũtware kĩndũ gĩaku gĩikare mĩeri gĩtarĩ gĩa cabithio. Ĩ tũngiuga na mena justification, magakwĩra indo iria twĩ nacio ici ciothe ciarĩte raini ĩno yaku nĩ yarĩ raini. Nona rĩu nĩ kuga atĩ nĩ gũgũikara gũtarĩ kĩ, gũtarĩ government governor. Ndĩrakũhe situation icio, ũhoro wa jaji na ũhoro ũcio. Koguo rĩ, modification nĩ irĩkũ? Aya kũrĩ marauga atĩrĩrĩ, he thikũ 10 ciĩrĩtwo na Thursday, na ĩkorwo ĩ Thursday. No kũrĩ angĩ marauga atĩrĩrĩ, modification imwe nĩ gũkorwo atĩ gĩti gĩkĩ gĩtirĩ na mũndũ, na constitution nĩ yauga deputy governor nĩ atuĩka mũndũ. Koguo na rũcinĩ rũu to mũhaka wĩkĩre Kenya Gazette, to mũhaka weterere thikũ 10, na to mũhaka ĩkorwo ĩkĩrĩa ĩrwo nĩ ceremony. Koguo no ũkĩre rũcinĩ, wĩte jaji, ũmwĩre rĩu niĩ nĩ ndatuĩka, twatuĩka governor, swear me in. Koguo icio nĩ lacuna ciĩho, na no mũhaka bunge, icio nĩ indo imwe twaragĩrĩria recommendation citũ, tukauga na nĩ wega experience ĩno nĩ yoka, tukauga immediately no mũhaka kũmenyeke njĩra, na tukaheanaga situation ĩno yugĩte jaji wa high court nĩ agũcũya, na jaji wa high court nĩ jaji wa high court yangĩrega. Ta rĩu rĩ, kwĩ mawakiri makoragwo atĩ meragwo ũkĩenda gũtuĩka jaji wĩna 15 years na wĩ commissioner for oaths, tondũ swearing rĩ, nĩ ũgacũya na niĩ ngeka atĩa, ngakũ ngeka ũrĩa ngatuĩka witness atĩ nĩ wacũya. Koguo rĩ, ũrauga tu no jaji nĩkĩ yangĩaga. Koguo tuweka situation ga kuga mũndũ ũngĩtuĩka jaji metagwo commissioner for oaths, mawakiri maikarĩte mĩaka 15. No onake no agũcũe tondũ ona no mwacũeaga. Ĩ tũkeheria tũindo tũrĩa tũngĩka atĩa, tũkaheana alternative. Jaji angĩaga nĩ gũgũthiĩ ũguo. Haya, now specifically ũhoro wa gĩkuũ na impeachment no mũhaka gũcokio Senate immediately nĩgetha kũheanwo process. No some of us nĩ twĩna belief, very serious belief, gaceria kanini gatingĩtũma, gatingĩnyihanyihia sheria nene ũrĩa yagĩrĩire gũthiĩ. Na, reke ngũrie na rĩu ngĩcoka thutha ngĩrora ũhoro wĩgiĩ maũndũ ũrĩa marathire na mbere rĩrĩa bwana Waititũ arahagũragwo. Murkomen nĩ okĩte na gakamĩtĩ karĩa endaga gakorwo gagĩ ka muosho mmoja tu karĩa athurĩte no gagĩcoka gakĩhotwo na gũgĩthiĩ thĩinĩ wa Senate. Nĩ ũrona rĩu ta rĩrĩo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire ũkĩmenya atĩ tokorwo nĩ kũrĩ andũ marĩ meherio thĩinĩ wa kĩana-inĩ gĩa gũkorwo me impeached kũgerera kamĩtĩ icio, na rĩu the way to go nĩ kuga plenary kana committee of the whole house, kamĩtĩ ya Senate yothe, gwakinya nĩ kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ governor o ta ũrĩa tũronire ndeto ya Waititũ yathi? Constitution ya Kenya tũkĩmĩthondeka twathondekaga ĩ ya America. Na tũgĩthondeka constitution ya America rĩ, nĩ twabuataga tũindo tũmwe. Na he tamwe tũtabuatire. American impeachment, tondũ rĩrĩ rĩkoragwo rĩ igoti rĩtagwo quasi judicial, nĩ semi igoti. In fact, America CJ, Chief Justice, na nĩ ũyũ thaa ici kwĩ impeachment ĩragĩthiĩ na mbere Senate. Chief Justice na American system nĩ everybody, ti governor kana president. Every public officer no atwarwo Senate impeachment. Ndĩrĩ atĩ ũhoro wa atĩ nĩ ta Kenya. President peke yake. Kũrĩa gũtarĩ kĩ every public nginya maseneta mau. Kũrĩa rĩ gwĩ committee, ta rĩu ũhoro wa traf ũrarĩ na committee igĩrĩ, committee ya foreign na committee ya judiciary, makahĩtũkia magatwara kũrĩ the whole house. Whole house nayo ĩka decide. My problem ya Kenya ĩ kĩndũ kĩmwe, atĩ ga committee kauga hatirĩ ũndũ, na nĩ ka andũ 11, kauga we ndũrĩ na mahĩtia, nĩ ũguo ũhoro ũhingagĩrwo hau, ndũngĩthiĩ kĩu national, kĩrĩa the whole committee. Problem ya kĩndũ kĩu ũguo, na nĩ tũranegenete mũno, na nĩ twageririe gũkinyĩra maseneta marĩa tũngĩahotire gũkinyĩra, nĩ kĩndũ kĩmwe. Ũraria ũhoro wa andũ atandatũ tu, tondũ nĩ andũ 11, ũraria andũ atandatũ. Na interesting nĩ ndathoma ngathĩti ndaigua andũ atandatũ arĩa marĩ a committee marathurire, marahũrire Waititũ acoke wĩra. Koguo rĩ, angĩkorwo atandatũ marĩ committee rĩ, nĩ kuga already ũrĩa ndangĩekire atĩa? Ndangĩrainũkire. Rĩu rĩ, andũ mendagwo 24 nĩ ũndũ wa majority ya Senate. Andũ 24 rĩ, one na nĩ ngũkwĩra ũndũ mbunge yarĩtie, nĩ ũiguaga atĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa cioro, wanaigua ũguo kũrichi andũ 24 no rũgano gũkĩra andũ atandatũ. Na tondũ sheria nĩ ĩgĩtĩkĩrĩtie andũ mathiĩ either committee kana mathiĩ marĩ othe rĩ, kĩndũ kĩrĩa important nĩ kũhe hearing, kana nĩ committee-inĩ kana nĩ the main plenary, nĩ kũhe the accused governor karũtha ga kwaria. And I'm happy tondũ ĩyo nĩ nyamũ kuma magoti maingagĩrĩra mũno thĩinĩ wa impeachment iria ciĩkĩtwo cia Wambora, cia Chepkuoni, cia nĩ maugaga atĩrĩrĩ, hearing ya governor ndĩnakorwo adequate. No ta ĩno nĩ maheo kĩrĩa, nĩ maheo notice, nĩ maheo chance, nĩ mahe nginya we akaria. Nĩ ũrakĩiguire Governor Waititu akĩaria. Koguo for me na Kiambu yothe ĩra petition yao yarĩ reke andũ othe ma governor, kĩrĩa ma senator mathikĩrĩrie ũhoro ũyũ mũritũ ũũ. Ĩĩ. Nĩ watwĩra dissertation yaku ya masters nĩ warorire ũhoro wĩgiĩ impeachment. Rĩrĩa ũrarora mawatho ma impeachment thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũtaratara ũrĩa wothe tũrahũthĩrire, nĩ ha ũrona nĩ hagĩrĩirwo kũgathwo kana kũgagathũrwo nĩgetha mũtaratara ũyũ tũgathiaga wega? Angĩkorwo nĩ governor nĩ athigaga na mũingĩ kũringana na mwĩhĩtwa wa kũmatungatĩra ũrĩa ehĩtĩte, ndaneka ũguo nĩ arĩa indo ciao, nĩ twenda kũmweheria, county assembly nĩ yarĩkia, nĩ twathiĩ thĩinĩ wa Senate, nĩ oka, nĩ ehera, nĩ ehĩtithio, ũndũ ũrĩa ona gũtangĩkoragwo kwĩna thĩna. Ũtuĩria waku, ũthuthuria waku wonanirie atĩa? Mathĩna marĩa mothe ma mbere tuonire nĩ atĩ process ya Kenya ya impeachment nĩ very political, nĩ siasa theri. Secondly, nĩ harĩ kaũndũ gakoragwo kena thĩna, na kaũndũ gaka nĩ gakuga atĩrĩrĩ, assembly nĩyo yauga nĩ ũhĩtĩtie, nĩyo yatuĩka the judge, yatuĩka prosecutor na yatuĩka witness, na nĩ yatuĩka borithi, nĩo marothiĩ me prosecutor, me borithi, me investigating of kĩ tũndũ tũu tuothe tũkaigwo in one committee. Ĩgakorwo ĩ a bit political tondũ role nĩ ciaga. Hihi no tũgĩage ka committee na waigua assembly ĩyo rĩ, no ĩgũthiĩ Senate yuge atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twanjirie charges ici, nĩ twamũthikĩrĩirie, nĩ twacoka twatua nĩ ahĩtĩtie, na nĩ ithuĩ tũgũtuĩka prosecutor gũkũ kwa nĩ ũronire ũguo kũrĩa Senate. Ĩyo nĩ ĩmwe. Hihi rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na ga committee independent ga kana hau nja. Ĩyo nĩ ĩmwe. Ya kerĩ, nĩ harĩ public participation. Public participation rĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire gavana, tondũ nĩkĩo agĩtuĩkire gavana, nĩ twagĩrĩirwo kũrio, twagĩrĩirwo kũrĩrio ha, twagĩrĩirwo kwĩrwo atĩa, twagĩrĩirwo kũmenya atĩa, twagĩrĩirwo gũthiĩ macagi-inĩ kana tũthiĩ atĩa. Ĩyo nĩ process ĩmwe ĩtoĩkaine. Thirdly, nĩyo ya committee twaria, nĩ ga committee ka Senate kagĩrĩirwo gũkorwo ĩ, ka nĩ committee ya andũ othe. Indo ingĩ twaciragia mũno mũno nĩ ũhoro wa kũhe accused governor chance ya kwaria. Indo icio rĩu nĩcio ũrona rĩu nginya impeachment ici rĩu ũhoro wa swearing ũkĩrehe thĩna. Na then interference ya igoti, at what level yagĩrĩirwo kũ interfere process ya parliamentary system? Tondũ ũririkanage atĩ MCA nĩ ithuĩ tũmathurĩte, ona senators nĩ representative itũ, na magĩrĩirwo kũigua ũrĩa tũrauga, tondũ ĩyo nĩ ĩmwe makũigua ũrĩa tũrauga ĩ, kana ongorwo mũndũ nĩ ahĩtĩtie rĩ, makũrora mahĩtia marĩa mahĩtĩtio. Nĩ tũkũgĩa mũndũ ka committee independent kana tũtikũgĩa? Politics aside, also politics na judicial system, quasi judicial system ndũngĩmĩeheria, tondũ ta rĩu ona ũngĩrora America, America Trump arauga "Bring it on", nĩguo aratinda akiuga "Bring it on", tondũ Congress ndarĩ na majority, Senate ena majority mega. Rĩu arauga rĩkangiai, ona tigai kuga ũhoro wa witness mwareheirwo makĩrĩa evidence, ũkei tũrĩkie ũhoro ũyũ. Ũrĩa ndĩrauga, ta rĩu ona gũkũ nĩ ũraigua, ona ũngĩthoma ngathĩti cio ũmũthĩ, atĩ ĩrarĩ Jubilee fight, two formations cia Jubilee, ODM ĩrarũga kũrĩa ĩrarũgire nĩkuo Ĩroka ĩrateithĩrĩria. Na ndathoma kũndũ kũngĩ atĩ nginya nĩ atongoria a party icio maragia, tondũ nĩ kuonekaga nĩ gũgũthiĩ, na nĩ waigua nginya kũrĩa angĩ gũgĩthiĩ kũvũtwo makĩũra nĩgetha hihi gũkĩage quorum. Quorum. Ici nĩ indo tũtangĩeheria biũ. I think law citũ cia integrity nĩ twagĩrĩirwo tũcirore mũno. One of it is ta rĩu ũngĩthitangwo rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũtwarwo through process ya impeachment ĩ, kana wagĩrĩirwo ũ step down, ũ step down completely, ũgĩeterere rĩtwa rĩaku rĩke atĩ rĩeherio. Koguo impeachment laws citũ nĩ very shallow, very shallow, very shallow. Itirĩ na processes, na it's a trial and error, a trial and error, a trial and error. Impeachment icio ingĩ ithathatũ ciĩkĩtwo. Koguo nĩ tũgũcoka tũrie hihi bunge, na nĩ njũĩ nginya High Court nĩ yoririe bunge, rorai sheria ici nĩgetha mũcithondeke wega. Tũndũ tuothe nginya tũnini, gavana nĩwe ũkwaria ĩ, akaria atĩa ĩ, angĩũria ciũria atĩa ĩ, mawakiri make makũingĩrĩra ha, nĩgetha finally waikara thĩ tũkamenya atĩ we wĩ sure ũrĩa ta rĩu tũthigĩthiĩ igoti-inĩ, ũngĩthitangwo nĩ ũmenyaga wĩ sure. Rĩu mũthenya wa mbere njoe plea, mũthenya ũngĩ bodi, ũguo nĩ ũramenya witness cianjie cia state, wakiri waku aciũrie ciũria ũguo. Ĩyo ndĩrĩ ĩrarĩka, na nĩkĩo kũigua, and I'm sorry for telling you that, matũhũhũ mangĩ mararagio nĩ mũndũ atĩ nĩ gwĩtetera, na nĩ matũhũhũ biũ. Ũkarigwo yakinya atĩa. Ũkona rĩu ona ĩno ti defense, rĩu ĩno nĩ ta gũthomithia senators na kũmamakia, kũma threaten. Rĩrĩa ũkĩrĩte senator nĩ ũgatuĩka governor, nĩ ũkarehwo haha rĩ. Karĩ governor othe magĩtwarĩtwo kũu. Ithe ti mũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie. Koguo icio nĩ indo ikũrorwo na recommendations andũ arĩa mathomete ũhoro wa impeachment nĩ maheanĩte. Yeah. Ndeto ĩno reke tũkĩmĩrore kĩũteti. O ta ũrĩa woiga, impeachment thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ĩkoragwo ĩkĩrũmĩrĩra maũndũ ma kĩũteti, na nĩho ndĩrenda rĩu kũingĩrĩria onaniĩ maũndũ ma kĩũteti. Accusations cia Waititũ nĩ irarĩ ndungu cio na irarĩ na ũritũ. Nĩ ũronire ta na ũrona mũndũ ũgwĩtwo, ona ngathĩti nĩ ĩratwĩra atĩ thirikari ndĩrarĩ na ndeto nyingĩ, na ngiuga thirikari nĩ kuga ũhoro wĩgiĩ maabisa a thirikari arĩa makĩroraga wagĩrĩru wa maũndũ, nginya onokorwo nĩ ma kĩũteti nĩ maroraga wagĩrĩru wa maũndũ ma kĩũteti. Matirarĩ na ũhoro na ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩgĩũka county assembly, o nginya rĩrĩa kũratuĩka rĩrĩa Murkomen ararutire kamĩtĩ, nĩguo aronekanire he kandi aikia, na ngathĩti nĩ ĩroiga ĩronania mũbango wa deputy president, na nĩguo party leaders aya angĩ, Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa Raila, maramobilizire thĩinĩ, maramobilizire mbũtũ ciao, na nĩkĩo Waititũ arĩ mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, accusation cia Waititũ irarĩ nditũ, no nĩwona mobilization ĩno nĩ ũgwati mũnene harĩ ũhoro wĩgiĩ tokorwo ona governor ũngĩ ũkarehwo accusation itarĩ nditũ, kana ĩhũthĩrwo ĩrĩ njĩra atĩ we tũtiratwarana nawe, nĩ tũkwenda tũrute county assembly iria ciĩna andũ aingĩ me mwena ũrĩa maga impeach ũyũ nĩgetha gũke naguo governor eherio. Kamwerekera kau ga kĩũteti nĩguo ndĩrenda gũka njugĩte ngĩhũthia ũhoro. Perfection ya any system, democracy ĩkoragwo ĩ nditũ mũno. Tiga ona impeachment, ta rĩu rĩ, rĩrĩ igoti rĩraugire atĩ wathitangwo ũkeherio obici rĩ, kũrĩ andũ mena guoya mũno. A state ĩngĩenda gũkũruta obici ĩgathiĩ ĩgakũigĩrĩra kĩndũ. Rĩu rĩ, reke ngũhe ndeto na ngũkũhe example. Ũngĩkĩrwo ceki yaku, ũngĩkĩra account, ũthiĩ wĩkĩrĩrwo nĩ mũndũ account ceki na nĩ ya kũiywo, nĩ ũkũnyitwo. Na kwanja ũmĩka mistake ya gũthiĩ kũrora balance, ũgũthiaga kũrora balance nĩgetha ũrute mbeca, na no ũthiĩ ũrore balance ũkorwo O ũrĩa transaction ũroraga. Ikoragwo ci nyingĩ, wone wĩna mbeca, kwanja mũndũ wa biacara. Ndĩrakũhe ka example kanini. Ithe ndũgũkĩruta mbeca, ũkĩrĩkia kũruta ona ndumaga hau. Ĩyo nĩ fear ĩmwe ya atĩ system hihi no cihũthĩrwo nĩ ũndũ wa kweheria mũndũ ũtarendekana. Wa kerĩ, twauga nĩ political system. Koguo no ĩkorwo evidence nĩ nene mũno ũrekererio, kana ĩkorwo nĩ nini mũno ũinũke. Ũinũke. Na ngũkũhe example ya ta rĩu he ũrĩa he governor wĩrĩga kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ senate, tũtigũkũruta no nĩ tweta as investigative authority, EACC, DCIA, tondũ nĩ tũrona he mahĩtia. Nĩ mahĩtia marĩkũ magĩrĩirwo we ũrutwo? Politics nĩ iplayaga role, na nĩkĩo andũ maramakaga mũno, tondũ ta rĩu rĩ, ũrĩa ndakwĩra rĩ, korwo andũ atandatũ arĩa maravotire for governor na marĩ committee-inĩ rĩ, nĩ kuga already governor nĩ acokete wĩra. The third thing, Waititũ, governor Waititũ rĩrĩa atwarirwo igoti-inĩ nĩ erirwo ndagacoke obici, na kaunti ĩkĩanjia kũhorera, na akĩrwo ndagakuhĩrĩrie kaunti, ona auga nĩ akwanjia obici Kayole, akĩrwo maũndũ nĩ magũthiĩ ũrĩa magũthiĩ. Ngwĩciria rĩu rĩ, andũ magĩkira, andũ arĩa marĩ important mangĩaririe kuonania njĩra magĩkira, makariganĩrwo atĩrĩrĩ, problem ĩno ya Kiambu nĩyo marehire, na problem ĩno ya Kiambu no mangĩ solve. Koguo the next thing ũrĩa kwa happenire, ũrĩa kwa happenire kũringana na ũrĩa ngathĩti irauga, yahota gũkorwo nĩ hearsay, yahota gũkorwo na some truth, nĩ atĩ gavana Waititũ, na nĩkĩo ũraigua nginya Orengo mambĩte gũ support committee, magĩcoka makĩrũga, kũratuĩka nĩ kwaririo nĩ atongoria, gũgĩtuĩka mũraia wa Kiambu nĩ arenda justice. Korwo no ũririkane andũ ngiri igũrũ wa 200,000, na kũ get andũ 200,000 nĩ rũgano. Andũ 200,000 makara raini ũtakũheo ndururu, ũkara raini kũcaina petition ya kuga mũndũ ũyũ athuthurio tondũ wa ũrĩa marona. Ngwĩciria party leaders makinya harĩa makinyire nĩ matuĩkire interested, whatever parties and whatever leadership, na nĩkĩo ũrona maũndũ mathire ũguo, tondũ no mũhaka tũke to a situation ya kũrora nĩkĩĩ kũrathiĩ Kiambu. Nĩ tũkũroraga ũhoro wĩgiĩ mawatho na mĩanya ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho kĩwatho ũhoro-inĩ wĩgiĩ impeachment, na wakiri nĩ aratwĩra he maũndũ magĩrĩirwo kũrora kũrorwo na njĩra njerũ kana na njĩra ndikĩru ũhoro wĩgiĩ mĩanya ĩno. No reke ngũgarũrũkĩre rĩu ũteti, tũrore ũhoro wĩgiĩ impeachment ya governor, kana njuge ũrĩa ũrarĩ governor, tondũ o rĩrĩa aranĩrĩirwo nĩ Senate nĩ ahagũrwo, nĩ aracicire gũtuĩka governor wa kaunti ya Kiambu. Thĩinĩ wa raia, na especially raia ya Kiambu nĩyo ngũrora, andũ nĩ makoragwo at least magayũkanĩte ũhoro wĩgiĩ mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Nĩ ũkuona deputy president kũratuĩka kũgerera Murkomen nĩ arageragia kũhonokia Waititu, nake kũratuĩka President Uhuru kũgerera Kang'ata na arĩa angĩ, na mobilization ya andũ a Raila Odinga nĩo marahotire gũ succeed kũhagũra Ferdinand Waititu. No thĩinĩ wa group ici cierĩ, tiga ici cia atongoria cia raia wa Kiambu, convergence ĩrĩa maracemanagia, Waititu must go. Na nĩ ũraririkana rũhuho rũrĩa aingĩra naruo thĩinĩ wa Kiambu County, na aingĩra na njĩra nene makĩria, na ndũngĩaririe cia Waititu nĩ ona thĩinĩ wa social media nĩ kũrumwo kũrĩa mũndũ arumagwo, mũikare thĩ mweterere muone ũrĩa wĩra ũrutagwo. Nĩ ũrona biũ rĩu mũikari wa Kiambu nĩ arakirire arona na nĩ arathomire arona ti kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩarĩ ho, ũtungata nĩ ngwenda kwamũkĩra kuma kũrĩ mũtongoria mwega. Wa mbere, ũririkane Waititu okire na force ĩngĩ yarĩ nditũ mũno. Nĩ njũĩ we nĩ wa wakĩrĩ o media, nĩ wamenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Na governor hĩndĩ ĩyo ngwete William Gitau wa Kabago nĩ my friend, twĩtanaga brother, koguo nĩ ndanĩrĩire msimamo wakwa. We kwanja. Kĩo ndarumirwo nginya nĩ Agakuyo. Warumĩtwo ũgathira. Ithuĩ rĩu, we rĩu we no ũkĩ-imagine ũkĩrumwo independent, ithuĩ rĩu twakĩrĩ thĩinĩ. Ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra ta rĩu, ona nĩguo tũraugaga ũrĩa okire na force nene mũno, nake disregard ona tũkĩneana ũnene-inĩ, twaneanire ũnene ta rĩu onokorwo nĩ assembly, tondũ nĩ ndirikana arĩ kuo tũkĩneana ũnene, ndũnarĩhwo mbeca ciaku, nĩ ta kũingatwo ta tarĩ we ũyũ ona nĩ mũki nĩ oka gũkũingata wĩ mwene, but that is neither here or there. Ũrĩa ndĩrenda kuga, convergence ya andũ na nĩ yahetwo kura biũ, yarĩ nĩ akũruta wĩra woka rĩ, maũndũ makĩthũka immediately. Within few months maũndũ makĩanjia gũthũka, morale ya andũ ĩkĩũra, ya employees, mabara makĩanjia gũthũka, na kĩndũ most important, ndawa ikĩũra thibitarĩ. Whether raia nĩ gũ support Ruto kana ndĩkũmũ support, nĩ kwarĩ perception atĩ arehwo nĩ that Jubilee, for whatever reason ĩkĩanjia kũ gain ground. Na rĩu nĩ ũkuona hĩndĩ ĩngĩ ĩrĩga Gĩthũrai, tondũ andũ nĩ marucire rĩu hope nake. Thaa icio no ũngĩthiĩ social media iria twarumagwo andũ othe, rĩu ũngĩgweta atĩ rĩtwa Waititu ũtakũinũka nĩ ũrarumwo, nĩ ũrarumwo, na ũkona nĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ ngiri ta rĩu United States nĩ andũ 300,000, ũkaigua ũngĩgweta nĩ ũkũrumwo. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ thĩinĩ wa rĩrĩa ta rĩu arĩ Gĩthũrai, nĩwonire Gĩthũrai ĩkĩmugĩrĩria deputy president akaria wega, auga Waititu, makauga pana kwenda kabisa. Ũrĩa ndĩrenda gũkuonia rĩ, whether andũ nĩ a Ruto kana nĩ a ũ, nĩ ĩrakinyire atĩ we mũikari wa Kiambu wĩna thĩna, na thĩna waku nĩ ũici, thĩna waku nĩ kũrega kũheo services. Koguo for them magĩikara thĩ makanjia kwandĩka ma petition, petition icio na nĩcio iganĩte kweheria county government. Makĩka ũguo, mekaga ũguo tondũ wa kĩndũ kĩmwe, o marenda development, tondũ siasa Siasa andũ maingagĩrĩra nĩ gũkorwo atĩ nĩ manjia kwaga ndawa. Ũngĩaga, ũngĩthiĩ wone ndawa ũkĩre rũcinĩ ũthiĩ wone ndawa, ũkũinũka gwaku ũthiĩ ũkahone. Ĩ waga ndawa, waga ndawa andũ aku nĩ magwĩka demonstration. Bara ĩngĩkorwo nĩ yathũka kana ta bara ĩngĩ ĩrathondekirwo haha nĩ njũĩ wanaigua Rainbow ĩrario all over. Mĩeri ĩrĩ ĩtandatũ bara ĩrambũka yothe. Kama Juja Farm ũkaigua atĩ national government nĩ ĩrathondeka, ũkaigua andũ moka hau na gatinga kamwe thikũ ĩmwe. Ũrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ atĩ andũ aya me icagi-inĩ matirĩ rũraya, nĩ marona ũrĩa Nĩ marona kũrekĩka ũrĩa kũrathiĩ. Na nĩ marona nĩ kĩĩ kĩũru. Nĩ marathiĩ kwa services okorwo nĩ planning gũgakorwo na thĩna. Mau mothe the Kiambu people have decided. Ĩno ti mũndũ ũrama-decidĩra rĩu. Na nĩkĩo ũrona magĩka nginya demonstration. Na nĩkĩo marauga ona igoti rĩngiuga acoke he kũndũ atagakuhĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Kiambu. Aya, ngĩrĩkia na kĩũria kĩa mũico, no rĩu nĩ kĩũria ndigũkiuga kĩrĩ na magũrũ mũno, na no no gĩkorwo kĩ na magũrũ na tokorwo nĩkĩo andũ a Kiambu mararĩrĩria. Kiambu nĩ nene mũno na nĩ tũrehoka gavana Nyoro nĩ egũkorwo akĩhĩtithia mũthenya ũmũthĩ. Kiambu ĩkahakana na Murang'a, ĩkahakana na Machakos, ĩkahakana na Narok, ĩkahakana na Nyandarua, ĩkahakana na Nakuru na ĩkahakana na Nairobi. Nyoro nĩ egũthura deputy governor. Nyoro aumĩte mwena ũrĩkũ wa Kiambu na we ũkĩrora na ũngĩrwo ũmũtare kũrĩa ekũruta governor nĩgetha kũiguĩke at least side ciothe nĩ ciateithĩka, agĩrĩirwo kũruta na mwena ũrĩkũ? Ũcio ti ũteti tondũ ona rĩu ũngĩthiĩ social media nĩ ĩrario. Ona andũ mamũhete advice all over. One, Senate, senator aumĩte hapa, ĩtagwo hapa. Hapa Kiambu. Ĩĩ. That Rĩu ĩyo means nĩ Limuru, Kikuyu, Lari. Senator nĩkuo aumĩte. Ma CS, ma CC maigana ũna maumĩte na kũu. Mũndũ ũgwĩtwo governor, governor wa Ititũ ũndũ ũyũ ona akiuga aumĩte na kũu. Okay. Ũcio ndamenyekaga biũ. Ĩĩ, no akiuga ngarariga kĩ kĩ kĩ. Guka wa cũcũ wao angahikanĩtie kũu ũguo. Identifyaga na kũu ũguo. Rĩu deputy akiumĩte kũu. Andũ a na gũkũ kĩanda nĩ macomplainaga mũno. Kĩanda nĩ ĩrĩkũ rĩu? Rĩu tũrauga Ruiru. Ruiru? Reke tuge the Juja, yetagwo Juja. Lanja Juja. Ĩĩ, Ruiru Thika kĩ. He Gatũndũ na he ĩĩ Gatũndũ cierĩ na Gĩthũngũri. Nĩ marauga we thaa ici rĩu no mũhaka wĩcirie bande wa kĩanda na nĩ ahetwo advice. Niĩ ona niĩ personally nĩ ndĩmwandĩkĩire ngamwĩra you must think, no ũkorirwo nawe ndũrenda, ũrenda 2022 ũgakorwo ũtarĩ force. That is one. Secondly, constitution ĩyo yenyewe nĩyo yugĩte indo rĩrĩa kwĩna appointments igekwo regional balance, ona tiga ona national, tiga o county, ona national. So nĩ agĩrĩirwo ecirie ũguo tondũ ti wega aingĩre ona thikũ iria ciĩragwo 100 days cia andũ makakire mone ũrĩa ũreka rĩ, ũkorwo nĩ wanjia kũhũrwo. Nĩ kĩndũ agĩrĩirwo gũikara thĩ, acoke anyite ateti othe, anyite opinion leaders, nĩgetha rĩu twake Kiambu. Ithuĩ tũtirĩ na problem. The most important thing nĩ development ya ciana citũ na county itũ. Nĩ ndĩramenya ithaa ndagĩka ciakwa nĩ ciathira, no he kĩũria kĩmwe tu gwĩtĩkĩra kũigua na kũigua woni waku, na tokorwo nĩ kĩũria gĩkũ inform ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere thĩinĩ wa county ya Kiambu. Waititwe governor deputy Nyoro, gũtirĩ mũndũ waherithio na wacinũrwo na wathumbũrwo to ũrĩa Nyoro arekagwo nĩ Waititũ, ona kũingatithio na gũtunywo maũndũ mangĩ. Nĩ ũrona ta Nyoro mũndũ ũrĩa wothe egũthura governor agĩrĩirwo kũmũnengera mweke wa gũkorwo magĩteithania gũtwarithia Kiambu, kana nake ndakae kũingĩra o mũtego ũyũ ma governors aingĩ maingĩrire atĩ deputy wake no rĩtwa? Being a deputy governor nĩ waikarĩra gĩtĩ, ũgũturiti atĩa deputy? In unity there is development. Tũngĩrega gũikara ũguo atĩ nĩ gũcokanĩria onawe nani haha tũgũcokanĩria, mũthikĩrĩria ndangĩmenya ũrĩa twauga, no twĩna unity wona ũrĩa tũraria. Ta rĩu gavana Nyoro augaga atĩ ona matiĩkaga cabinet meeting. Rĩu tiga atĩ ũhoro wa kwaranĩria, gũtirĩ cabinet ĩkagwo. Mũngĩ decide atĩa? Mũngĩnyitana as a team nĩ mũgũthiĩ very far. Na reke ngwĩre, failure ya gavana Waititũ nĩ ĩrarambu even to Nyoro, tondũ ona kũragĩtuĩka Nyoro nĩ twendaga gũgũthura ũkĩtũrehera mũndũ wa Kayole. Ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩ twĩcirie kaũndũ kanini. Ndĩ Dr. Nyoro. Ũthiĩ wĩrwo na ũikario thĩ na ũgĩe advisors. Deputy waku mũhe hinya. 2020 mwatoria ũririkane atĩ nĩ ũgathiĩ ũkiugaga nĩ twatoririe. No tiga kuona ta rĩu ũrĩa wonire atĩ Mũgwe, mũndũ wĩtagwo Mũgwe, atĩ nĩ athiĩ social media, governor wa Waititu akĩmũbuta. No reke athiĩ in unity, arĩa marathiĩ social media, arĩa marathiĩ wĩra mwenyewe, reke andũ manyitane no mũhe powers enough. A make that mistake immediately, anjie ũrĩa we arahũraga gavana, akĩanjie kũhũrwo. Na rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũgũcaba nĩ niĩ, na niĩ ndacaba, ũririkane atĩ 2022 rĩu ĩ hakuhĩ ũguo, chance yake, legacy na maũndũ mau mothe ndakona. Thank you. Thank you. God bless. Wakiri, nĩ ngenaga ũgĩũka gũthathaũra maũndũ maya ma kĩwatho, and God bless you so much nĩ kwĩrutĩra. Rĩu nĩ njũĩ nĩ ũraguthũka kũrĩa mwena wa Ruiru, nĩkĩo ndĩrenda ngũrekererie o gatene nĩgetha ũthiĩ ũtungate capacity-inĩ icio ingĩ. Ĩĩ, nĩ ma. Thank you and God Thank you. bless. DJ akĩrũgamĩte haha na ngwĩre nĩ DJ Mac D, nake ambe atũringithĩrie. Nake Wangeci nĩ ũkĩũĩ rwĩmbo nĩ arwendete, na mũthenya wa ũmũthĩ Wangeci ehumbĩte kĩrwĩmbo. Nĩ ũrĩ warora mũndũ ũkona rũrũ nĩ rwĩmbo rũtheri, nĩguo Wangeci wa Kariũki ahana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo ndũgathiĩ haraihu, reke twĩbarite rĩu kahinda-inĩ gaka.